Gũkinyanĩria ũmũthĩ nĩrĩo ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu James Nyoro ararutire mwerekera irabu ciothe iria cirendia njohi kaũntĩ ĩno ikorwo ihingĩtwo, akiuga cienderio ici nĩ ikoretwo ikĩagarara watho, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria gũtamba mũno gwa virus cia COVID-19. No ona gũkĩrĩ ũguo, kĩama kĩa ene irabu gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩyumĩrĩtie na kũregana na mwerekera ũyũ, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mĩtangĩko makĩria kũrĩ arĩa marutaga wĩra ũyũ kumana na wagi wa mawĩra. Rĩrĩa mũndũ wa bodaboda arakua andũ ake, rĩrĩa mũndũ wa saruni arathiĩ na mbere na wĩra wake, mũndũ wa M-Pesa no araruta wĩra wake, mũndũ wa supermarket no araruta wĩra wake, we mũhũri biacara wa kĩrabu ũkerwo ũhinge na ũinũke. Gũkorwo wĩ mũciĩ rĩ, twĩna mathirĩ ma bengi twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha, twĩna aruti wĩra twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩha, amwe nĩ matete mawĩra thaa ici, twĩna ene manyũmba arĩa twagĩrĩirwo nao nĩ kũrĩha, rĩmwe tũtwarĩtwo nginya thaa ici tũtwarĩtwo nginya magoti-inĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũrĩha nyũmba icio tũrerwo tũthame, twĩna nyũmba iria tũikaraga twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Maũndũ macio mothe waturanĩra rĩ, ũgakora sector ĩno nĩ gũkua ĩgũkua angĩkorwo thirikari ndĩkũmĩrora na ritho rĩa tha na ĩrore traders acio. Traders acio no macokaga makarĩha igoti rĩa thirikari na kĩgĩna kĩnene mũno harĩ igana 16%, makahota gũkũria economy ya bũrũri wa Kenya. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ene irabu kaũntĩ ya Kiambu Richard Kagiri maugĩte kuma rĩrĩa irabu ciekĩrĩirwo mĩkana wendia-inĩ wa njohi, sekta ĩno nĩ ĩthiĩte hathara nene na ũguo makoria thirikari ĩgĩtacũkia makinya ma kũhũrana na COVID-19 matacũkie matekũhũra biacara. COVID ndĩarehetwo nĩ njohi, na tũcoke tuge atĩrĩrĩ, hatirĩ handũ njohi yahucikire gũtũma COVID ĩkorwo hihi nĩ yanjia gũtherema mũno, kana COVID ĩgĩtuĩka atĩ nĩ yaturĩcwo irabu-inĩ atĩ nĩgetha ĩthereme. Nĩ tũkwenda kuga makinya marĩa mothe thirikari ĩgũkorwo ĩkĩoya nĩ ũndũ wa COVID makorwo me makinya marĩa matarahũra biacara. Rĩrĩa twĩra nĩ egũtũnyita rĩ, rĩrĩa twĩra Mutahi Kagwe atwĩra twĩke ũũ nake aratwĩra twĩke ũũ na nĩ egũkũhinga rĩ, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe arethera thigari mbeca, tũcoke tũtware magoti-inĩ, tũtirĩ na gĩa kũrĩa, tũtirĩ na gĩa kũnyua, rĩu tũkoiga atĩ njĩra ĩyo agerete ti njĩra njega. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mongereire mũrigo wa irabu iria iragarara watho ndwagĩrĩire gũkuithio irabu iria ciraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩ, ũrĩa wanyitwo na ihĩtia rĩake rĩ, akue mũtharaba wake. No tũmenye ũndũ ũmwe tũgĩka maũndũ macio mothe, wahinga ĩrĩa njega, wahingũra ĩrĩa njũru. Kwĩna ũyũ ithuĩ tũrona tondũ ena kĩrabu, na kwĩna ĩngĩ ĩrenderio mĩtĩ-inĩ kũndũ gũtarĩ license na gũtarĩ mũrango. Koguo tũkĩmenye hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maga kĩrĩa kĩega rĩ, megũthiĩ kũnyua kĩ. Barakoa icio ũrona tũrekĩra ũguo, gwĩ kũndũ ũrakora andũ acio maranyua njohi cia chang'aa, makanyua bangi ona matirĩ kũndũ kũu, ndarahota gũthiĩ gũkinyĩra kũndũ ta kũu. Rĩrĩa acoka gũka kũhũra niĩ mũndũ ũrenderia gacohi gake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na take away, athiĩ akanyuĩre na kũu rĩ, acoke ningĩ ahũre nĩ ũru. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.